Mahenya ma mita 5,000 mwena wa arũme mahotanirwo nĩ Zakayo Edward na mwena wa airĩtu mahotanirwo nĩ Margaret Chelimo. Woko ya kilomita 20 mwena-inĩ wa airĩtu mahotanirwo nĩ Grace Njue, mwena wa arũme mahotanirwo nĩ Samuel Gathemba Kireri, ma 10,000 mwena wa airĩtu mahotwo nĩ Chebet Tuei. Arĩa othe matuĩkire namba 1 nginya 3 mathako-inĩ mamwe nĩo makarũgamĩrĩra bũrũri. Ona kũrĩ ũguo, njorua ya mahenya ma mita 5,000 Helen Obiri nĩwe mũteng'eri ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe. Athaki me gatũ ta David Rudisha hamwe na angĩ onao matiuma mahenya-inĩ macio magĩtĩtĩrithia gũthiĩ na mbere na mahenya ma Diamond League. Ahotani na angĩ aingĩ arĩa mahotanire ũmũthĩ megũthiĩ na mbere na meharĩria mbere ya kũrũgamĩrĩra Kenya Australia mweri wa 4 mwaka ũyũ. Ngĩribotera metha mathako ya Inooro TV, ngetwo Kamau wa Mushiri.